Tanaga. Okay. Haya. Na rĩu rĩ. Ũgĩcoka rĩu ũgĩthiĩ ũkĩĩta Monica Wanjiru. Rĩu Monica Wanjiru warutire kũ? To mami witũ arĩ Mũmeru na baba witũ arĩ wa Uganda baba witũ ahikia mami witũ atũtwarire Uganda. Atũtwara Uganda kũu mami witũ agĩthiĩ akĩregwo makiuga matioyaga makabira mangĩ ũguo. Mati-importaga. Rĩu mami witũ kũu na baba witũ tondũ gũkũ Kenya arutaga wĩra wa kwendia kĩrabu. Na arĩ mũici bado na akomaga kũu kĩrabu, so nĩagire handũ rĩrĩ. Abotige to update kĩrĩa ĩyo CV. Arĩ mwendia wa kĩrabu. Bado na arĩ mũici. Mũici wa pickpocket kana kũiya. Ndonaga twauma kũu Uganda twacoka harĩa akomaga ni ndonaga mũcinga ngeciria nĩ toĩ, rĩu nĩguo ndacokire gwĩciria ndĩ mũnene. Ũkĩmenya ti toĩ? Nĩ mũcinga. No endagia kĩrabu. Endagia kĩrabu. Na noho nĩkĩo mami witũ rĩu etĩkĩrire gũthiĩ Uganda noho twakomaga hau kĩrabu-inĩ. Baba wanyu etagwo atĩa? Ndingĩririkana twarĩ mũno. Mamu wanyu nake etagwo atĩa? Etagwo Stella na arĩ Mũmeru, rĩu rĩngĩ ndingĩririkana. From Meru. Na rĩu rĩ mũciarĩtwo mũraigana? Niĩ nĩ ndarĩ na sister no ndiũĩ kũrĩa arĩ. Yarĩ nene kana nini? Karĩ kanini. Gũgũkĩra. Getagwo atĩa? Nĩ tũtoreretwo twĩ maica different twatwarwo Uganda tũgĩcoka mami witũ akĩrwara nĩ kũrogwo arogirwo tondũ kũu tũtiaheagwo irio. Mũkĩrogwo? Mami witũ akĩrwara biũ tũgĩcoka nake gũkũ Kenya. Twacoka na akĩrwara gĩa biũ na akiuga nĩ kũinũka kwao. Meru? Baba witũ akĩmwĩra nĩgetha ũcoke ũinũke wĩiki ndũgakue kĩ? Ndũgakue ciana. Mami witũ agĩthiĩ. Kinya ũmũthĩ ũyũ niĩ ndiũĩ kũrĩa athire. No na baba witũ nĩ twatigwo nake. Ũyũ mũici na no mwendia wa kĩrabu. Ndatindanagĩrĩra na ithuĩ. So ithuĩ twatindaga kũrũra tu almost ta chokora. Na mwaikaraga kũ? Gwĩtagwo Nyandũma. Nyandũma? Ĩkoragwo kũ? Ndiũĩ nĩ tene ndiũĩ kũrĩa ĩkoragwo. Rĩu mami nĩ yathiĩ ithuĩ tũkĩambagi kũrũra tondũ na baba tũtiramuona ona ũtukũ tũtiramuona, ithuĩ tũĩ tu twarĩkia tũrathiĩ gũkoma harĩa kaunta-inĩ. Rĩu ithuĩ tuorũraga na sister yakwa tũkũrũra kwa andũ tũkona irio, rĩmwe twaga tũkarogota na sister yakwa. Na rĩmwe andũ twamanogirie gũthiĩ kwao matwĩraga mwende mkae kwa mti fulani ya waria, tutakuwa tunawaletea chakula hapo. Ithuĩ tũgathiĩ tũgaikara hau tũgatinda hau na hatirĩ mũndũ wokaga gũtũrehera irio. Tũgĩũkĩra rĩu igĩtuĩka nĩ tũthiĩ tũkĩonganagia matakataka-inĩ tũkĩrĩaga. Andũ makĩnotisi nĩ ta twĩ chokora, angĩ mokaga magatũrehera panti. Baba witũ rĩu ũmenye tutiramuona tutiramenya eko. Yani hatujui penye yako tuko hivyo. Gĩkinya handũ tũhũtĩte mũno he handũ harĩ na kamũkawa hau nja. Harugagwo matumbũ matherũkagio. Niĩ ngĩoya thani to twarĩ anini. Ngĩthiĩ ngĩtahia matumbũ macio na tũkĩrĩa na twaikarire hau tũkĩrĩa na sister yakwa. Mũtumia ũcio akĩrakara na akiuga atĩrĩrĩ, niĩ tũcarie baba witũ arĩhe. Ndiũĩ kũrĩa mamũrutire nĩokire akĩrĩha na akĩrakara mũno. Niĩ ngĩgatĩrwo fare o hau ngĩtwarwo Uganda, ndiũĩ kana nĩ kwa cousin yake kana nĩ kũ. Ndatwarwo kũu ndathire Kampala. Ndatwarwo kũu ngĩambia kũrwara niĩ. Ngĩrwara na ciana icio ciana cia mũtumia ũcio kũu ndarĩ cikĩniteca ngĩenjwo. Ndakomaga nja. Ngĩona makĩnyonia maũndũ maingĩ. Arabu ndambia kũrwara makĩnjĩra atĩrĩrĩ,
atĩ nĩ mami witũ nĩyo Uganda ũrĩa kwĩ maũndũ maingĩ atĩ nĩ mami witũ ũkuĩte rĩu nĩ mizimu yake ĩrandwaria. Haya makĩnitesa kũu makiuga we tondũ ũrahona makĩambi kũndwaraga kwa mũganga ũtukũ. Ndatwarwo kwa mũganga ũtukũ ndĩrona nĩ ndĩrakuo ng'ong'o ngacokio ndiĩmenyaga ndaiguaga kizunguzungu. Na mũganga ũyũ akoragwo ahana atĩa? Ndatwaragwo kanyumba kena macuka kena manyamũ maya mekagwo na nĩ ũtukũ na nĩ tũrakĩra kĩrũĩ kĩnene. Arafu kĩrĩa makiona ndiracenjia makiuga atĩrĩrĩ atwarwo rĩu ũrĩa cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami witũ. Ngĩtwarwo kũu ndatwarwo kũu Meru ũrĩa ũciarĩte baba witũ ngĩtwarwo kũu Meru ndiũĩ kũu ndirĩ ndathiĩ ndatwarwo kũu. Hĩndĩ ĩyo thutha wa kuma kwa mũrogi na ndũnahona? Ndinahona ndarwara biũ no menye sister yakwa nĩ atigwo gũkũ Kenya na ndiũĩ ĩnaũ. Niĩ ndĩ iki Uganda ngĩtwarwo kũu gwa cũcũ kũu cũcũ ũcio akĩnitesa tondũ ũrĩa atesaga nginya mami. Ndakomaga nja na kwarĩ na guka mũgũrũki wokaga kandandĩka na ndiaheagwo irio ni ndarĩaga ndathiaga mũgũnda kuna mbembe njĩthĩ ngarĩa na ngarĩa makoro ma ngwacĩ. Ni kũu ndarĩa thĩna. Sister ya mami witũ agĩũka ya baba witũ ũcio rĩu ũnjiarĩte. Oka akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ kũnjoya tũthiĩ gwake nĩ arĩthomithagia to nĩ arona cũcũ nĩ araherithia na ciana ciao cioka nĩ aramekĩrĩra irio no ni ndaranjĩkĩrĩra aruga kĩndũ nĩ aramahe no ni ndarahe. Koguo in short ũgĩthĩnĩka ndathĩnĩkaga mũno ndararaga nja ndakaragia mbembe njĩthĩ na ngarĩa makoro ma ngwacĩ. Na rĩu ngũrie rĩu nĩwacokire kuma Uganda ũrĩ o mũnini kana ũroimire wĩ mũgima? Ndaumire ndĩ mũnini. Nĩ kũra worire kana gwathire atĩa? Ndarehirwo nĩ sister ũcio anjoya ũcio wa baba ndathiĩ kũu nako bado makĩnitesa no nĩ ndarutaga wĩra piũ ndarokaga mũgũnda rũcinĩ kurĩte ngakĩrio rũĩ ngacamanagia na arogi To cut the long story short, baba ũyũ mũthuri wake ũcio wa sister ũcio ya mũtumia ũcio arutaga wĩra gũkũ Kenya. Matirutaga wĩra gũkũ Kenya wĩra wa ng'ombe wĩra wake. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ to ciana ciitũ ciana ciao nĩ ciathomaga nini nĩ ndarutaga wĩra kũu ngataha maĩ ngauna ngũ ũtukũ ngathiĩ kĩrĩa gũtua nyeni na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini mũno. Makiuga to nĩ ndĩraruta wĩra wega njokio gũkũ Kenya ndute wĩra wa nyũmba nĩgetha mahote gũthomithia ciana ciao. Rĩu ũthũkũmage? Nini ndarehwo ũmathũkũmagĩre? Rĩu koguo in short ũretha mamu wanyu na your sister no ĩkũrĩare? Your sister ona ndũĩ ũrĩa etagwo? Ona ndiũĩ tondũ ndamũtigire Kenya agĩcoka nake bado agĩtwara nga Uganda ndiũĩ. To ithuĩ rĩu baba wanyu eko? Ũcio ndiũĩ ũcio na ndirĩ handũ nginya twamuonire ona hatirĩ handũ twamaigua. Ũcio ugire aendagia kĩrabu na arĩ o mũici? Na rĩu mũgĩthiĩ nĩ akuaga mũcinga? Athiaga agoka na irio agoka na indo hĩu na tũtiamenyaga kũrĩa aruta aumaga ũguo. Na mũcinga ũcio nĩ aũtigaga nyũmba? Nĩ athiaga naguo. Alright. Aya rĩu ũyũ tũraria ũhoro wĩgiĩ kairĩtu getagwo Karo. Nĩ Karo? Karo nĩ rĩtwa rĩake rĩa gwĩba rĩa original na retha mamu wao etagwo Stella. Agĩkorwo we wetagwo Stella na wahikĩtio nĩ Mũuganda na mwaikaraga Nyandũma ndetiguo? Nyandũma nĩ nderwo ĩmwe na wa kũrĩa Limuru no nyende wanĩrie na ithuĩ agĩkorwo we nĩ wahikĩtio nĩ Mũmĩrũ Mũuganda tutaramenya rĩtwa rĩake etagwo atĩa na nĩ waciarĩte twana twĩrĩ kamwe getagwo Karo. Rĩu nĩ mũirĩtu wĩ hawe na mĩaka igana Karo? 24. Ya kũgeci 24 years. Na agĩkorwo nĩwe ũcio Stella kuma Meru we nĩwe tũretha
All right, thank you mudo gwitwo Kamso Ngai witũ akũrathime. Na nĩ rũgano rwa kĩeha na nĩ njugaga atĩrĩrĩ we watua okorwo nĩ ũkwenda kũhika rĩ especially atumia rĩ tia kũgeragia maũndũ mangĩ maitherũ Muso caria imondo ici mwĩna cio gũkũ twĩ hamwe watua kũhika tia kwambĩrĩria atĩ nĩwe rĩu atĩ ũrageria atĩ rĩu ũkoyaga atĩ andũ ana gũkũ Uganda ũgathiĩ ũkoyaga andũ angĩ na nĩ kũrĩ andũ marĩaga andũ na kũu ũguo Uganda nĩguo ũkanja ndaigua atĩ mangĩona wathithina magambĩrĩria gũita mata tena nĩ noru we tigana andũ arĩa ũtoĩ ũhoro wao ikara na andũ akwanyu hika kwanyu twĩ hamwe akorwo nĩ mũranjigua inyuĩ mũretha athuri caria andũ arĩa mũngĩhota kũ understand mũraiguana nao katiguo mũndũ gwĩtwo no ngari twahikio nĩ andũ arĩa mũraiguana nao atĩ mũndũ ũcio nginya anage gũbangĩra ũtukũ makĩaria na thimũ nĩ ũkũigua no ti kĩruga kĩngĩ kĩaragio hau ũguo no nĩ kwĩrwo ũrerwo mirio mara. All right, ndenda gũgũbanga we mwene mbeca. Thank you Muso. We mwene mbia ndenda gũgũbanga oro rĩu thĩinĩ wa paybill number nĩyo 85151 tũtirĩkĩtie nake no ngari tũtirĩkĩtie nake ikana hau kairĩtu 85151 account name ũnyandĩkĩre ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe andĩka rĩu oya thimũ yaku wĩkĩra igana thĩinĩ wa 85151. All right, rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Karo rĩu rĩ ĩyo nĩ ndũ kĩrĩa marũa ma ofa nĩ kũrĩa ndereirwo after ndauma Uganda ndokire ngĩruta wĩra wa nyũmba na mũthuri ũcio nĩendaga kũnirĩpu ũcio rĩu sister ya baba ũcio mũthuri wa sister ya baba ũcio nĩendaga gũkũrĩpu arabu ndarĩho gũkũ Kenya rĩu ngĩkũruta mawĩra ma nyũmba ngĩrwo ndĩ mũnini ndathiaga kũndũ ngaregwo ngĩrwo gaka nĩ kanini gatingĩhota kũhũra nguo gatingĩhota gwĩka ũũ rĩu nĩ ũndũ wa ũguo ngĩkinya handũ Nairobi ngĩcokio rĩu nĩgetha njokio Uganda niĩ ngĩũra ngĩthiĩ gwa Pius Mũirũ matianjũire ndaikaraga handũ police station ngĩikara hau mweri mũgima nginya harĩa ndonire andũ a kũndeithia ngĩona mũkũrino ũngĩ akĩnjoya tondũ niĩ nĩ ndahoyaga mũno mũkũrino ũcio ekĩraga kĩremba kĩa redi anjoya nĩ ndahoyaga mũno anjoya ndarĩ mũndũ wa Ngai arĩ devil worshipper rĩu ndokĩraga ũtukũ niĩ kũhoya akanjĩra atĩrĩrĩ nawe nĩ ũrangia mũno ngwĩciria njagĩrĩire gũgũtwara kwĩ mũndũ hiana tawe rĩu rĩ rĩu twĩke ũguo nĩ tondũ ndĩrona he andũ angĩ maingĩra rĩ ndenda gũkũnengere kanya gaka waranĩrie na mamu wanyu ũgwĩtwo Stella kuma Meru ũmwĩre niĩ mami watũciarĩire tũrĩ erĩ no ndingĩririkana sister ũrĩa etagwo na twaciarĩtwo nĩ baba warĩ mũ Uganda na ndũngĩririkana rĩtwa rĩake ũmwĩre nĩwe ũretha githĩ tiguo. All right, Mam Stella harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ na nĩ ũranjendorera watũciarire tũrĩ erĩ tũrĩ airĩtu erĩ na nĩ tũrĩte thĩna mũno niĩ ndũraga Nairobi njũrũraga na ndĩna mwana wa mĩaka 3 ndathiaga kinya gĩa kũrĩa kuona nĩ thĩna nginya fare ya gũka gũkũ nĩ gwetherwo twetherwo tafadhali harĩa hothe ũrĩ no wĩtĩkĩre tũteithanie umĩre tu please tũteithanie mũtũrĩre-inĩ ũyũ tondũ ndirĩ na maica maraihu niĩ ndũrĩ na maica maraihu nĩkĩ niĩ nĩ ndĩte thĩna mũno tondũ ona ũrĩa ũrandehire gũkũ ndiramũhoyaga ndehe kameme ndiramũhoyaga anjarĩrie wĩra tondũ na kũrĩa ndĩraikara ona kĩrĩa gĩothe njĩkĩrĩte nĩ kũheo kũrĩa ndĩraikara nĩ na he kaũndũ ndona thĩinĩ wa iratathi rĩu condition ĩho nimelelewa na watu hawanijui wamenisomesha he condition ĩho ya kĩmwĩrĩ nĩguo kũhana asa nĩ all right ĩkatirĩrĩ andĩka namba yaku haha aya ũcio nĩ mũirĩtu wĩna rũgano rũtangĩthirĩra gũkũ nũ ngari rĩu atĩ wĩikaraga kũ andĩka namba njikaraga Gĩthũrai na nĩ nyũmba hetwo andĩka namba all right aya no ũrute kawĩra ũngĩona kĩndũ
no ndute na nigetha thondekithie mwana ũcio tondũ mĩaka 3 tũikaraga nyũmba, thiaga Mathare gwĩkwo counseling ya depression free. Alright, thank you. Aya, namba ĩno ĩkuma rĩtwa rĩrĩkũ? Monica Wanjiru Kĩrai, mũthuri ũrĩa wanderire. Kĩrai, aya. Alright. Ndĩra angĩkorwo wĩ hau no nyende wĩkĩrĩre kairĩtu gaka kĩndũ kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo tũkambĩrĩria gabiacara. Ikĩra thĩinĩ wa 0799 63 42 13 0799 63 42 13 na ũthiĩ ũikare hau ndũkambe gũthiĩ weterere nginya rĩrĩa ũrĩrwo nĩ nũngari koguo ndũkambe gũthiĩ. Namba okay, thimũ yaku ĩha? Ĩ bagi-inĩ. Haya, sawa. Ũngĩkorwo wĩna kĩndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra kairĩtu gaka kambĩrĩria kaũndũ onokorwo rĩngĩ nĩ gakwendia nyeni 0799 63 42 13 0799 63 42 13. Thank you so much. Aya, ndĩrenda maikare thĩ agenia ciakwa na narua ndĩrenda gũgũtũma kũrĩa gwa cheza sita ũrahũra star 675 hash. Ndĩrenda ũhũre oro rĩu na ndĩrenda tũhũre oro rĩu star 675 hash star 675 hash. Rĩu nĩ ũgwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 ũcithombocanĩ ũrĩa we ũkwenda na cingĩhana ciothe wega rĩu ũkũhũrĩrwo kĩrĩa waigĩrĩra na maita 5,000. Kĩrĩa ũkũigĩrĩra nĩ gatagatĩ ga 5 no ga 20 nginya 1,000. Alright, ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa harĩa nĩ nderwo Nyandũma ĩkũrĩa Rari. Asanti sana Rari, mũndũ gwĩtwo George wa Werũ wa kũrĩa Mũrang'a. Thank you. Nĩwe correspondent witũ. Haya, Nyandũma ĩkũrĩa kũndũ gwĩtwo Rari. Mũndũ gwĩtwo Kevin. Kevin ũyũ nĩ gardener mũnene mũno nake no amenyithia koguo nĩ kũrĩa Rari. Alright. Aya, rĩu we ngĩcokereria ndĩrenda gũka gũkũnengera ing'otore ciaku we ndĩrenda wĩbange ro rĩu thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo 8051 51 8051 51 account name ũnyandĩkĩre Ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe. Alright, ũririkane atĩ mbeca nĩ 350,000 na ũmenye wa mũico grand draw wĩharĩrie nĩ 500,000 mũndũ ũmwe tondũ nĩ special Saturday. 8051 51 account name Ndemwa K. Ndĩrenda woe thimũ yaku wĩingĩre harĩa ha paybill number 8051 51. Hello. Mũrĩega? Kwega. Ũhoro wanyu? Kwega. Nĩ maigua rũgano rwa kairĩtu kau? Tũigua partially. Rĩu ona nĩ njũĩ tondũ gũkĩmakagio nĩ rwaku rĩ na ndenda ũkuhĩrĩrie microphone. Mũcono nyende ũthiĩ ũthondeke microphone ĩyo wega nĩguo ahota gũkuhĩrĩria. Nĩ rũgano rũu nĩ rwamakia mũno rwa kairĩtu kau na nĩkĩo ngwĩra ona maikarĩte ha. Inyuĩ mũrĩ ahiku? Aca. Ũhoro wa gũthianga kũgeria atĩ anga ũrenda kũgeria atĩ andũ matarĩ okay niĩ ndirĩ mũkabira no maũndũ marĩa nyonete rĩ mũndũ nĩ ahikio nĩ andũ arĩa mũramenya na mũraigua na ruga na mĩtugo yao na mĩkĩre ya maũndũ even your cultures. Ona igua ciana icio ciathikio rĩu ciatwarwo Uganda Mkomi Street tondũ marona tita andũ nĩ ta andũ moimĩte kũndũ kũngĩ nĩ ta nyamũ Mkomi Street ciana icio na alright. No aikorwo we na ngoro nyũmũ rĩ wethiĩ na mbere nĩ ũrathikĩrĩria katiguo channel nĩ gũrĩ mataliban nĩ gũrĩ andũ metagwo mataliban macio gũtirĩ mũndũ mamakagia matua gũthiĩ nĩ gũthiĩ atĩ mũcone mũta ndũngĩkĩra mwana ũrĩ witũ ũrĩ ũngĩ ũguo aca. Alright, ndĩrenda gũgũbanga oro rĩu ngĩcokereria na mũndũ gwĩtwo Susan Waheto nĩ ũrendwo woe thimũ tondũ draw nĩ yambĩrĩria gwĩkwo we mbeca ciaku wĩretha ici 50 cigwĩkĩrwo mwena ũrĩkũ. Alright, no ngũbange ngũririkania atĩ ũraigana rĩaku karĩkĩra thĩinĩ wa paybill number 8051 51 8051 51. Tũthiĩ mwena ũrĩa rĩu we wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Lydia wa Ngeci Ngũnjiri. Lydia wa Ngeci. Alright. Lydia wa Ngeci
Ngũnjiri. Kuma ku? Kuma Nyahururu mairo 4. Nyahururu. Uretha? Ndetha mai mama. Etagwo Jedida Wanjiru Kagema. Jedida Wanjiru Kagema. Na nĩ athire na ciana ingĩ? Aca. Athire no amutigire mwena u? Tuciarĩtwo tũrĩ erĩ. We na brother yakwa mũkũrũ. Brother etagwo atĩa? John Mwangi Ngũnjiri. John Mwangi. Mamu wanyu amutigire o gũkũ Nyahururu mairo 4? Kwa baba. Kwa baba wanyu. Baba wanyu etagwo atĩa? James Ngũnjiri. Nĩ apacire. Ngũnjiri. Hakuire rĩ? 2-3. Okay. Koguo kuma 2-3 we ndũrĩ wakorwo rĩu na mũciari. Hĩndĩ ĩyo 2-3 waiganaga atĩa? Ndarĩ class 6. Tondũ gũciarwo ũyũ warĩ 92. 1992. All right. Rĩu rĩ mamu wanyu akũrire rĩ? Mami ngĩrwo andigire ndĩna mwaka ũmwe. Koguo nĩ kĩndũ twaigua gũciarwo we nĩ 93. Ĩtugo we gũciarwo nĩ 92 koguo agũtigire kĩndũ 1993. Na enake mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri. I mean kĩrĩa Mwangi. Mwangi no 1990. Koguo Mwangi niwe mũkũrũ gũkĩra. Mwangi rĩ weko? Akothika. O mĩhang'o-inĩ ya gwetha. All right. Rĩu rĩ ndatwa gũtirĩ mũndũ okay mamu wanyu oimĩte kũ? Aumĩte Teto Agũthi Mũthinga. Teto Agũthi Mũthinga market. Mũthinga. Na mũtioimire muoĩ-inĩ gũkũ? Aca nĩ thutha ũyũ nĩ thiĩte ngetha na ngona nĩkũ. Na ngacemania na mamu wao na baba wao. No ndacemania na baba wao ndaikaririe atapacĩte. No mamu wao nĩ tuonanaga. Mamu wao ti cucu wanyu? Nĩwe. Akwĩrire mwarĩ athire kũ? Atwĩrire ithuĩ nĩ ithuĩ twamuonire rĩa mũico. To hĩndĩ ĩyo baba pass 2-3 nĩokire rĩta agĩkora nĩ gũthikanĩrwo. Mamu wanyu? Ndiũĩ nĩ wamũinformire agĩkora nĩ gũthikanĩrwo agĩũka akĩigĩrĩrwo ihũa. Okire o mũthenya ũcio? Koguo mũkũrũ nĩwe tũtoĩ kũrĩa athire. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia wĩtagwo Jedida Wanjiru Kagema wa kũrĩa Teto Agũthi Mũthinga market. Na we waciarire twana twĩrĩ mũndũ gwĩtwo James Ngũnjiri. John Ngũnjiri. I mean John Mwangi. Na mũndũ gwĩtwo Lydia Wangeci. Ne haha. Gũkorwo rĩngĩ wanaigua mũtumia ta ũcio. Ciana watigire ũgĩcoka ũgĩthiĩ. Rĩu nĩ manenehirie aya. Rĩu nĩ wanjĩrie rĩu ndũrĩ ũrahika no wĩna kana kana? Ndĩna twana twĩrĩ. Twana twĩrĩ. Nĩ gũthiĩ gwathire gũgĩthongomana? Nĩ gũthiaga ũguo. Tiga rĩu nĩ harĩa ndeto itagĩkĩragwo social media rĩu cianyu rĩ. Maũndũ marĩa mahanĩkaga nĩ maingĩ mũno. No cia Zamire no cio ciĩkĩragwo. Mũgacoka mũkamwarĩrĩria mũga cancel us. Mwana ũrĩa ũngĩ no reke ngĩkwĩra okohe mũndũ wĩ ngoro nyũmũ nĩ Samido. And I wish you all the best my brother. We ũmiĩte mwana wa kahĩĩ. Rĩu rĩ ndenda ũrĩ oro hau rĩ warĩrie mamu wanyu. Mũndũ gwĩtwo Jedida. Mwĩre no aneire. Jedida Wanjiru. Tũngĩkũria okorwo nĩ harĩ ũrĩ nĩ ũtuonaga kana ũgatũigua tũkũra tũragũbatara. Rĩu nĩ twanenehire na ndigwĩciria no ũtũmenye kana ithuĩ no tũkũmenye. Na mũno ngaheo pressure nĩ ciana ciakwa. Ikiuga nĩ irenda kũmenya cũcũ wao. Mũndũ gwĩtwo Jedida Wanjiru Kagema kwanyu nĩ kũrĩa Mũthinga Agũthi Teto. Rĩngĩ okay maica nĩ mathiaga makahĩngĩcana no rĩu nĩ wagĩtigire twana. Coka na mũciĩ. Okay no nyende ũnjarĩrie nguonie kũrĩa
andu aku makiri na nĩ wega ũkĩringwo nĩ tha. Ciana ici itirĩ cia kuona kuma maetwo na tũnini. Hĩndĩ warĩ kana kanini mũno ona mũririkane. Nĩ nyonaga image yake ĩrĩa ndonire hĩndĩ ĩyo mũthenya wa mathiko. To na thutha ũcio nĩ acokire agĩũka after 2 weeks. Na agĩtũrehera shoppings. Akiuga nĩ agũka rĩngĩ after 2 weeks. Na agĩũka. No kokire akĩoya mbica yothe yake yarĩ muci. Mbica akĩoya? Akiuga arenda gũthiĩ gũciĩkĩrithia frame. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tuorĩrĩria ndoria rĩngĩ uncles, brothers ciake na sisters ciake rĩ, magatwĩra last rĩ monirwo na ndereba yarĩ ya Moroline. Wetagwo Jose. Jose. Na arĩ Mũturukana. Kũrĩa agũ makanĩti. Na nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio tũgerie kana last 202. 202. Andũ a kũrĩa Moroline nĩ njũĩ nĩ kambuni ĩkoragwo ĩna wĩigĩrĩrĩki mũno nĩ harĩ ndereba yanyu Mũturukana yetagwo Jose. Rĩu rĩ Jose no mũtwerethere nĩ mũĩ kũrĩa athire kana no agĩtũraga wĩra-inĩ? Tweretherei tondũ Jose nĩwe makĩonirwo na mũirĩtu ũgwĩtwo Jedida Wanjirũ Kagema tũkĩmenya nĩ atĩa. Na tondũ mũirĩtu wake haha rĩu andũ a Moroline mũgeithĩke mũno nĩ mũrutaga wĩra mwega. Ona tũramũria o tu kana rĩngĩ nĩ rĩu ndereba ĩno yetagwo Jose rĩ. Na ti ũru ekĩte no mũndũ akĩgĩrĩire. Tũroria kana rĩngĩ mũtũteithĩrĩrie rĩngĩ tũmenye Jose rĩ kana rĩngĩ magĩthire na mũndũ ũyũ makĩmũtwara kũrĩa Kainuk. Agĩkorwo rĩngĩ agĩthire gũtua mamu wa ciana ici kĩrĩa bandit. Nĩakuire mbica ciothe handũ apiaga na magĩthiĩ nacio. Na rĩu auga nĩ agũcoka ndacokire but fortunately ndagĩire nĩ handũ ndonire ĩmwe yake. Wĩnayo? No ndamĩtiga thimũ-inĩ nao. Okay, nĩ ũgwĩkĩra rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ wĩkĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Gĩtowero, mwanake ũyũ wĩtagwo Gĩtowero nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Githĩ tiguo? Rĩu thimũ ĩha ĩkĩanda hapa haha nja. Alright. Aya rĩu atũgwĩka rĩ wĩkĩrĩre Gĩtowero. Nĩ tiguo? Mwanake ũcio wĩtagwo Gĩtowero wathiĩ naku? Gĩtowero na wasiwasi tondũ nyũmba yake nĩ ĩratuirwo na araiywo indo. Na wagũrĩirwo kĩa Valentine na kĩu nĩkĩo kĩramũtura mũno na ti TV. Rĩu mũthiĩ nĩ mũkuona nake mwena ũcio. Rĩu ũrĩa tũgwĩka mwarĩ wa ithe witũ rĩ Lydia rĩ wĩyũmĩrĩrie oro ũguo ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtikũrĩhio na ndururu. Na mũrata ũyũ waku nĩ cousin yaku nĩ wĩkire wega nĩ kũrehe mwana ũyũ wanyu. Thĩ tiguo? Alright, thank you so much. Rĩu mũkuma ũguo Gĩtowero nĩ mũkuona nake mũno ũmwĩkĩrĩre mbica ĩyo nĩguo tũhote rĩu kũmĩkĩra. Nĩ tũkũrio. Ũkwenda tũgeithie? Ngwenda ũgeithie andũ othe a Mairũ-inya. Okay. Nyahururu. Na makĩria arĩa ndutaga wĩra nao a Central Traveller Sacco. Mambĩrĩirio nĩ chairman etwo Mr. Gĩkonyo kana commissioner. Thank you. Yes, rĩu mũkuaga andũ na matatũ? Aya, thank you. Rĩu we ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndereba? The office secretary. Sawa sawa. Nĩ magaithĩka na nĩ ndiũka kũmũrora Mairũ-inya. Sawa. Aya, mũthoni ndũkĩhingũre hau. Alright. Alright, tuthiĩte oro wega. Mũndũ gwĩtwo Gĩtowero ũthiĩ wĩre Gĩtowero ndagũiga mwĩkĩrĩre mbica ĩyo nĩguo tũikie. Mũndũ gwĩtwo Elena Gacomo ndarĩ na ũru aroiga atĩ no aratũhoera na akahoera mũno Ngai athiĩ na mbere na kũhe ũgĩ. Icio nĩcio ciugo iria Elena Gacomo oiga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ oigĩte kanda ya ndeto ĩyo. Na ndenda ndeherwo mũgeni ũcio ũngĩ narua mũndũ gwĩtwo Kamso na tuthiĩte oro wega. Rĩu ndĩrenda gũgũbanga oro rĩu we mwene Kĩng'otore narua wĩbange oro rĩu na ndĩrenda kũhũrĩra andũ erĩ thimũ. Haya
ndiro igikwo ndore kana ni gota kumahurira tondu rira tutigie riu omwe tu muico-ini umwe uria turitigia wa ciringi 500,000 no riu ciringi 350 riu thaici no wigwatire agikorwo ni ukwa igana riaku wikire thiini wa paybill number niyo 805151 account name unyandikire demu wa K amount wikire igana rimwe 805151 na wa muico ni arithie na ciringi 500,000 tondu it's a special Saturday we wifange na mbeca ciaku na uyu wa ciringi 350 onawe wifange riu utige kuinaga rwimbo rwa thina enda woe thimu yaku uingire thiini wa 805151. Thank you. Modo jambo. Salama. Yes, witagwo. Nditagwo Dickson Kimani Boro. Ni. Aya. Modo witwo Dickson Kimani Boro. Aya. Mwashia maretwa na mundu witagwo Boro wa Kimani. Umete ku? Witu ni Naikuru. Kuria njiarirwo no njikaraga Harironi. Okay. Uretha? Ndiretha my mom na sister ciakwa igire. Mother? Etagwo? Etagwo Jane Akinyi. Jane Akinyi? Na sister ciaku? Umwe etagwo Priska Atieno. Priska? Atieno? No yugi? Etagwo Anastasia Muthoni. Tajira atiriri urugano rwa ahikiti babanyu etagwo atia? Etagwo Peter Buru. Peter Buru. Boro kwone na Ikuru? Mona neire na mundu gwitwo Akinyi. Kou? Baba rĩ ndereba. Ndereba ici cia guthii na ruguru. Bathi kana? Bathi. Riu ngwiciria ngĩiguanga ũrĩa mami anjĩrangaga rĩ macemanirie na kũu Gĩthumo. Tondu riu ni egũgĩthiĩ bathi gakinya kũu akarara. Niguo riu acoke riu akacoka na mbiri yange. Ucia magĩkĩona na nĩ wĩragwo atĩ ndereba ciũmbanaga na rethi. Nĩ wĩkũhũra riu rethi atĩ ũguo nĩguo ciũmbanaga. Na tiganĩta riu ũguo andũ othe magĩtuĩkire riu nĩ ndereba. Tene ndereba yarĩ nyinamĩrie mũno. Ona no nyinamĩrie ndereba cia bathi na rori. Riu rĩ na ndereba harĩa hothe mũrĩ mũgeithĩke. Riu ũrĩa tũgwĩka rĩ mũndũ ũgwĩtwo Akinyi no nginya tũmwethe. Na riu we rĩ we niwe wa mbere? Nĩ wa mbere. Ũgĩcokererwo nĩ Atieno? Nĩ ũrĩa nĩ Anastasia Muthoni. Muthoni riu nĩ mami wa baba wanyu? Agĩcoka akĩrekia gaka getagwo Atieno? Atieno gatuirwo? Atieno riu no wa nakũrĩa. Nĩ cũcũ wa nakũrĩa. Riu rĩ no kaingĩ matuaga andũ kũringana na event ya ĩho. Ta rĩngĩ kũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ta hĩndĩ ya kĩrĩa nĩ kũrarĩ na BBI mũndũ agĩtwo BBI ũguo na ũtukũ kana rĩngĩ ndoro tauhe kana gaciarirwo kwĩna ndoro gagĩtwo Chuotho. Chuotho nĩ ndoro. Rĩu koguo ĩno tũtingĩhota kuuga kana nĩ cũcũ wa nakũu kana nĩ ũĩ nĩguo? Nĩguo tondũ we nĩ waikarire nakũu? Ndirĩ ndathi nakũu, ndirĩ ndakorwo ndĩ nakũu, no reke tuge no kaguoya. Arĩ o kaguoya mami anjĩraga. Akwĩraga atĩa? Anjĩraga wathiĩ ndathi nakũu rĩ no thire ndĩhakĩte maguta ma ngũrwe kana ihĩndĩ rĩa ngũrwe ũrĩngĩre mũhuko atĩ nĩ kũgitĩra maũndũ mangĩ rĩu ngĩtigĩra gũthi nakũu.
Okay. Na nikio ndirera andu atiriri oko ni ukuhikania ri we uhikia andu aria ui andu aria muraigua aiguana tondu he maundu mangi ni na ndiroiga andu ni kwiragwo ati andu riu mahikania intermarriage no riu gucoka gwakora ringi ona riu nginya ndu ria guthii gucaria uco wanyu ni undu wa ihindi ria ngurwe ndienda we ungitua kuhikania muthenya uyu ni uhikanitie ndi na mutumia wahikanirie naku kana na yabekire uguo aumite mwena wa Eldoret no ndari thaici ndari guku ni mugikuyu ni mukalenjin okay ndari guku eku Saudi Arabia all right no mukiguanaga ona ni aroka June na gutire uhoro wa mahindi kuu kuu gutire kuwa mesawa ni wega gagituiria we ko ni ugutuiria baigua ni culture mutangaiguana ndaigua uguo niguo kamuthoni gakorwo gakiigua tono ni ko riu getha ko tha ici riu weri nduria atiriri mababa anyu ahikia mamu wanyu ri amutwarire ku amuhikia ri ambire gukombora thubukia tauni riu ni getha ake kuria mucii to kuma hau kuma tauni nginya kuu gwa baba ri ukuriha ciringi 30 ngari riu akiamba gukombora koguo mutire moikara Githumo tutire twaikara Githumo koguo macokire makihitania na baba wanyu baba huruka ri tukirutururwo kuu gwa baba riu tugithi gukombora mwerirwo niki gwathie matiendete mami ati to ni mujaruo mundu witho Tuonanire riu mamu wanyu agikingatwo kaundu gaka ni gegutiki miaka mingi kangi andu mangigatuika ni megwika ati tondu andu no mwaroraga na makona angage nduri mundu wa guku uguo riu mugikingatwo riu tuingatwo ri mwacokire kuranirwo ha riu twathi twakombora mami ni ndambire gutugwo mucii kuria gwa baba tondu nderagwo kahi gatibatie kuma ko kwa baba wao riu ni ngikigeria kuyumia kuu ngiona no marathigitha riu ngikiuma kuu mami agikinjira ni kunjoera kanyumba riu akinjoera kanyumba riu twathiai barua riu mworanirwo ku tworanirwo riu niho ndorete riu ti akorora muno ni undu wa ciange watiga hau mworanirwo ha tworanirwo ndoka na guku Nairobi ndamatiga Naikuru ni ngiuka Nairobi niho mworanirwo nginya umuthi uyu na ndwakimenyete kwao niku ndiamenyete koguo turetha mundu gwitwo Akinyi na wamatigite ku ndamatigite Thubukia tauni na riu wathie Thubukia tauni ni wamakorire aca thiite hakuhi thabari andu makwirire atia haria akomborete ri aje nderirwo ati matiu kuria athire na ndari na thimu ni ari na thimu no ni ndoka guku ndanyitwo ri hindi yo ndarekio ri ndacoka ndarekio thutha wa mieri 6 nduri na namba ndi na namba alright mwanake we haha aretwo Dickson Kimani Mburu na aretha mamu wao wetagwo Jane Akinyi sister yake wetagwo Anastasia Muthoni na Priscilla Atieno andu aya ari Muthoni wanyu maragia ruga iriku maragia Gikuyu koguo ni moe Gikuyu ona mamu wanyu alright we agikorwo ni uratuigua we niwe Jane Akinyi ni wari na kana getagwo Dickson Kimani Mburu guku ni anenehire Anastasia Muthoni niwe turetha na Priscilla Atieno aiko ni muranjigua no mujaririe njira ya kujaririe ni kuingira thiini wa Facebook Maniare original fan page mujaririe niguo tubangane alright na ndenda kwamba gutiga ndagubanga we thiini wa cheza sita urahura *675# wahura uguo ni ukurumirira mitaratara wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatagati kemwe nginya 6 cithobocanio we uri okwenda ha amount no wikire gatagati ka 20 nginya 1000 cia hana na ciothe urahurirukira waigira na maita 5000 hau ni hega alright hau ni hega he mundu wanjira kuria mwena wa Kahawa West na njira ni Kahawa West ku
ati hena nyumba imwe no ati muthuri na mutumia no bara na mehingĩire na ciana no kuga iroiga mbu. Ndũnanyandĩkĩra nĩ ha exactly na nĩ wega rĩu ciana igĩtuĩke rescued kaba acio magĩtigwo marũage no ciana ikĩhonokio. Ndũnanyandĩkĩra nĩ ha ũnyandĩkĩre where exactly. Alright, ndenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo gĩa kĩng'otore tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Dickson akiuma nĩ thimũ ngwambĩrĩria kũhũra. We ndĩrenda woe thimũ yaku rĩu kĩmanjĩka kĩa mbeca no ũthiĩ na 350 kana 500. Ũroa igana rĩaku ũrĩkĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 805151. Atĩkũ 805151. Account name K amount ikira igana rimwe. Ũndũ ndũwĩyo igana rĩrĩ rĩaku rĩahota gũkorwo nĩ rĩgũgũcurũria 350 kana 500. Teka guo mũndũ gwĩtwo Kĩmani. Ndĩra warĩrie mwaragia ruga ĩrĩkũ? Twaragia Gĩkũyũ. No wewe ndũĩ Kĩnjaruo? Nĩ njũĩ. Mami atwaragĩria na Kĩnjaruo. Rĩu ũngĩenda kũmwarĩria ruga ĩrĩkũ? No ndĩmwarĩrie Gĩkũyũ. Ta mwarĩrie Gĩkũyũ na warĩrie Wanjirũ wanyu. Sorry Muthoni na Atieno. Umere we nĩwe Dickson Kĩmani mwaikaraga Thubukia kwa mbarĩ ya mũndũ gwĩtwo Mbũrũ. Thĩtiguo? Nĩ Kĩmani, nĩ Dickson Kĩmani Mbũrũ ndĩ haha ndĩ gũkũ gwa Kameme. Njũkĩte gũgwetha we mami Jane Akinyi na sister ciakwa igĩrĩ Priska Atieno na Anastasia Muthoni. No nyende angĩkorwo nĩ mũrona kana nĩ mũraigua no nyende ngwega thiĩ na mbere. No nyende mũke gũkũ gwa Kameme tondũ nĩ herekete kũigana. Tikwenda gwakwa gwatumire tũrano indokire Nairobi kĩnyitwo kĩanjia wĩra wa mĩgogoteni kĩnyitwo. No nyende mũke gũkũ gwa Kameme nĩgetha tũcemanie nĩgorwo ndĩmũmicĩte mũno. Ũcio nĩ Jane Akinyi, Priscilla Atieno na Anastasia Muthoni. No nyende rĩu warĩrie mamu wanyu Kĩnjaruo. Thĩtiguo? An Dickson Kĩmani kae abiro manyi mama adwa ni bi station mar Kameme mondo wayudre. Adwari mama gi sister na. Okay. Marĩkia? Adwari nĩ kuga atĩa? Nĩ ndĩramwenda oke Kameme. Adwari mama. Ngũigĩtwo wakĩruta andwari ku. Koguo nĩ kuga nĩ ũrametha. Alright. Ũyũ nĩ mwanake ũgwĩtwo Dickson Kĩmani Mbũrũ na aretha Jane Akinyi na sister yake Priscilla Atieno na Anastasia Muthoni. Moranĩirwo kũrĩa Subukia. Mwanake angĩkorwo nĩ mũranjigua Jane Akinyi, Anastasia Muthoni, Priscilla Atieno, mwanake wanyu Dickson Kĩmani Mbũrũ. Tuko na yeye hapa. Mnaweza niongelesha ama kuwasiliana nami kupitia Maninyare Original Fan Page tuweze kuwasiliana. Alright. Aya. Anastasia Muthoni, Priscilla Atieno, nyinyi ni sisters wa Kĩmani. Aya. Kĩmani? We umĩrĩrie roguo. Ithĩtiguo? Mũtumia ũkũmwĩra atĩa? Agũtigĩire twana? Twana ndirĩ natuo twĩko tondũ niĩ wĩra ũrĩa ndutaga rĩ ndingĩahotire gũikara nao. No nĩ mũkĩwasilianaga na mwĩ sawa? Rĩu mũtumia etagwo atĩa? Etagwo Lastborn Cheriot. Lastborn Cheriot. Twana? Twana harĩ kamwe etagwo mami Jane Akinyi. Na kau kangĩ ndamũkorire nako. No kega kana ti kangarĩ atĩ nĩ gegũkũhara. Ndĩtoka gwĩta baba.
akiri chonjo Nĩguo. Rĩu rĩ we wĩyũmie mwambe mume na mheshimiwa no ngari tũgũbanga nawe nawe Okay. ndũkagie na wasiwasi ndona rĩu ũhoro ũrĩa ndĩrakwĩrĩte nĩ ũkũhinga nĩ ũkũhinga wĩyũmie ta rĩu ũikaraga mwena ũrĩkũ gũkũ Nairobi Njikara Rironi nĩkuo njikara. wĩkaga atĩa Ndutaga o gĩbarũa gĩothe kĩrĩa ndona kĩrĩa kĩoneka alright namba ciaku nĩ ũgũtiga oro hau Okay. nĩ tũgũkĩaria Thank you. alright mũirĩtu maũndũ make no mega ena kanyamũ tũngĩambia biacara Ngai witũ akĩrĩ mwega ũcio mũirĩtu nĩ amakĩtie one story then children then wa kũhiana mwaki rĩu gũkũ no hiũka nake alright gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ tũthiĩte oro wega na Ngai witũ no aratwĩka wega ũcio egwĩtwo Dickson Kimani Mbũrũ na Mbũrũ ũcio onete mwaki no Ngai nĩagũkũmũteithia alright ndũreke nyambe ũhũrĩre mũndũ wa gatandatũ thimũ Jacob Koira Gacuma Jacob Koira Gacuma alright Jacob Koira Gacuma Jacob Koira Gacuma na ciana ona cingĩoka haha no nĩ ndĩrona Jacob Koira Gacuma rĩu ndũkuoya thimũ Hello Jacob rĩu rĩ nĩ nderwo ngũhũrĩre thimũ he handũ ũratigire warĩa na thirĩ ndũnarĩha handũ mũrarĩire nyama na mũranyua cuba igĩrĩ nĩ mũthenya wa ira Jacob nĩ mũraria nau mũraria nau manyarĩ kumbe nĩ ũrathikĩrĩria ndĩragaria atĩ rĩu mahĩtia meno rĩu nĩ TV nĩ arakenyona nĩ sawa nĩ ngakũnyitithia na Kengai nĩ mande Kengai nĩwe ũmũhũra minyo nĩ mũgaikara wega rĩu rĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ wehe handũ gwĩkĩrĩte mbia na nĩ wĩkangĩrĩte maita maingĩ ũrona rĩu rĩ ũkwendaga mbia cia kĩmwana itũ niĩ rĩ ĩna kamwaka ndĩrathiĩ na mbere nako he kanyũmba ndĩrenda kũrĩkĩrĩria gũkũ mwena wa Chuka Tharaka-Nithi kawĩ mũmĩrũ we aca nĩ kamũgũnda ndonire haha no menya mũndũ akĩgũra harĩa hena raithi na harĩa ũrakĩruta wĩra rĩu ũrenda gwa kũrĩkia kanyũmba alright rĩu rĩ tũkĩarie nawe oro ũguo rĩ hena 150 ciraingĩra cingĩrĩte thimũ-inĩ yaku nĩ ngũkwĩra reke ngwĩre coke nĩ harĩ cikũingĩra ingĩ 150 ici ingĩ 50 rĩ ũkwenda ciĩkĩrwo kũ ici ingĩ 50 ũkwenda ciĩkĩrwo ha no isikĩrie mũthee kũrĩa mwena wa Kiambu aya nĩ mũgũbangana nake nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ ũkũheane namba but anyway congratulations mathengio mũno koguo ũrerorera njanjo ũgĩthikagĩrĩria njanjo niĩ ngĩthakaga mũthako aya thank you so much God bless ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacob alright na rĩu twĩna andũ acio matigarĩte rĩu atatũ a 350 tũcoke tũtigie ũmwe wa ciringi 500 na nĩwe rĩrĩa waigana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 8051 account name K amount igana rĩmwe rĩu thĩinĩ wa studio twĩna ciana cia na ndĩrenda tu tũciethere aciari ao tũmenye mamu wao kũrĩa akoragwo nĩ ciana cionirwo nĩ mũndũ gwĩtwo mheshimiwa no ngari na timu ya njanjo na cia rĩu twana mwega Twega biũ. Ora kwĩtagwo Danson Mukuha. Danson Mukuha. Ũcio nake etagwo atĩa? Steven Gathambo. Gathambo. Rĩu rĩ mamu wanyu etagwo Angeline Nduta. Angeline Nduta.
Na mũraikaraga nau? Tũraikara nake kĩrĩa bypass. Mwaikaraga nake? Rĩu muge kũrĩa mũraumĩte? Mũraumĩte kũ? Murang'a. No ngari ciana ici rĩ, reke twarie nawe. Ciana ici ciumĩte kũ? Ciana ici rĩ, ndeteirwo mono Ruiru atĩ gwĩ kũndũ maikaraga na baba na mamu wao. Mĩaka marĩa nini na nĩkuo atĩ mokĩte gwetha, methaga kũu maroraga mamu wao. Maraumire kũndũ gwĩtagwo Kabati, morire kwao kuma Murang'a Kabati, atĩ rĩu mokaga gwetha mamu wao, tondũ rĩu mamu wao nĩmatiganire na baba wao. Baba wao nĩahikirie mũtumia ũngĩ, na rĩu kũu nĩkuo makoretwo makiuga gũkoretwo na mathĩna. Andũ no makĩarĩtie magatwĩra onao no marauga nĩ moraga maingĩ. Koguo in short maretha mamu wao. Maretha mamu wao. Although rĩu makĩnjĩra rĩ, manjĩra mamu wao nake nĩanyuaga njohi. Nĩanyuaga njohi. Rĩu ũrĩa tũtoĩ nĩ kĩci ta ya Ciru. Nĩtondũ makĩrĩ o ciana nyinyi, tũtingĩhota kũmenya kana nĩ mental challenge kana nĩkĩ tũtiũĩ. Koguo rĩu tondũ nĩmagweta rĩtwa rĩa mamu wao. Kana kamwe getagwo? Uga marĩtwa manyu. Danson Mukuha. Danson. Steven Gathambo. Mukuha. Na Steven Gathambo. Gathambo. Na marĩ kangete kanini gakoragwo kũu maraumire. Getagwo atĩa? Bruce Kimani. Bruce Kimani. Mama yenu umesema anaitwa Ann Jerry Nduta. Baba yenu? Julius Gathendo. Julius Gathendo. Sasa kule mmetoroka kwa nini? Kwa mashida mingi. Vita ama nini? Kwenda kushiba tushibangi. Kwenye tu tulishibia ilikuwa nungari, kulala vizuri kwa nungari. Kuhona ria mbere ni kwa nungari. Na sasa wewe nani mkubwa kuliko mwingine? Mimi. Na ule mwingine unaonekana ni chap chap. Sasa mngependa aje? Wewe date. Kusoma. Wenda guthoma. Mukuru. Ndĩrenda guthoma. Ndoiga inake mukuru no murenda kumenya mukuru kuri ari mathi. Si ndio? All right. Etagwo Jerry we munini tera mamu anywe ugu kwa jajo na ni uramwenda. Mwambie. Tũhakwenda we mamitu ucoke niguo tuhote guikara nawe tondu kuria turaikara kwina mbara. Okay. Aya, rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, angĩkorwo ciana ici nĩ cianyu mbarĩ ĩyo no nyende mũnjarĩrie ani Jerry Nduta na ciana ici ya Danson Mukuha na Steven Gathambo na nĩwatigire kangĩ getagwo Bruce Kimani. Bruce aigana atĩa? Nĩ athiaga thukuru? Athiaga kĩ? Nĩ ndĩaraumire natharĩ. All right. Aya, rĩu koguo angĩkorwo nĩwe ũtwarĩrie nĩguo tũmenye nĩ atĩa. For the time being muhesh tukwamba gukinyia hau ino no tume continue next week tumenye tukorwo tumenye uria guguthie ciana ici uria ciguthie kana ni iguthomera baba ni turaritie nake tondu amona Facebook ni inbox ire no nake ndaracoka guka ndiramwirite oke tondu ndiramwirie no mwaka twethe kihonia gia ciana ici tondu nyari ciana ici gubuti kuma Murang'ari ona itiari iratu kuma Kabati. Rĩu ũrĩa ciokire ona tũtingĩhota kũmenya. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, Julius Gathendo please no nyende mwanĩri na Mahesh na team na Guanarua. Mwana ũyũ aranjĩria atĩrĩrĩ hwai ĩndĩ hweka nĩ tũgĩũka atĩ ona twamacokia kũu rĩu mekũra piũ kũndũ matakonwo nĩ andũ. Alright, no nginya tũikare na family ĩyo tũmenye atĩ solution nĩ ĩrĩkũ kana tiguo? No we nyina wa ciana ici Ann Jerry Nduta kana family ya Ann Jerry kana family ya Ann Jerry tafadhali mweyumĩriai Narua kwa kina shushu yenu ya pande ya mama mnajua? Haya matikio. Alright, Mahesh umana twana tunaoni twana tũgĩ mũno. Sasa mngependa kukua nini in future? Kwa daktari. Na gũtuĩka doctor. We tau, wenda gũtuĩka u? Pilot. Pass. Makĩrĩ chonjo. Na nĩo menjithirie style ĩno. Nĩ menjirie mũkebe wa mbembe mone mbia cigana. Na tũmathiĩ makiuga menjwo style ĩno nĩ mona arĩa menjetwo ũguo marĩega. Alright.
Haya uguo twakiuga agikorwo ni mwe family ya Anijeri Nduta ciana cianyu no guteceka irateceka guku ikiongoyaga na tiwega twaririe. All right. Kinywa kule kiko pe vumilia akona parental blessings. Rĩu rĩ twatũma rĩu Vikings nĩ gũtũrũgamĩrĩra kũu nĩwe rĩu kĩrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire kameme mwena ũcio. Kamoro wa gĩthoboko ningĩ hivi nĩtwakinyĩrwo nĩcio. Asante sana. Ndĩra wewe fange rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jared Mwangi Muthia we rĩu we nĩwe wahigithia andũ a mũgwanja tutigitie mundu umwe wa 350 niguo utucoke tutigie mundu wa muico narwa orera we ugutuma thiini wa paybill number niyo 80 51 51 mundu gwitwa Maina wari muru mheshimiwa ne ndakuona no roiga we mutambo-ini na turari nawe kuria kwa evangelist wa Ngũnjiri kuria kiririkano kana memorial service na tugicoka tukionana na oba nake kuo ari kuo engineer Njoroge nake akiri okuo Professor Mangorio onake twari onake kuo. Yes Maina wale muru asante sana. Mundu wa kuria Jamii Pishori Rais Alex Jamii Pishori Rais onayoroiga wichonjo na jeshi ya nduthi hau ikarite gangare na nitwatigiriire Kenu wa kuraya ni aroka ku niokire. Ya kuria Jamii Executive Gardens Kenu wa kuraya dika niokire ni ari oke na band yake. Nitwetereire gukiria mundu ucio arehwo niguo tuthiire ona mbere. Na maundu ni maingi muno marahanika mundu gwitwo Kamso maundu ni maingi muno marahanika na eni na he boy child ugire ati ni aforerwo nyumba arokite na 15,000 acoka akora ni ngiri 10 ami ithatu itigarite oria erwo ecirie muno na oiga ati orotirwo na kahiu gwaka mucie enewe ndikiwe ni ati kuu kuragithie na heka kaundu gaka mtoga athuri gukorwo boy child gutwika ati oragwo ni kiria ni pressure oragwo ni heart attack amuthuri giturarania nake anjira ati heart attack eno izini ndote itakirindikire mukono nowe arakiugire niguo kuragithie ati heart attack imwe ti cia biũ ati ni hari dawa eno yuragaga ngui mso yuragaga ngui na ikiragwo ngui ati ndikuaga o hindi iyo he ngui ritiga ngui cia kawaida megini na mefi ici cia gicagi leo ici cietagwa German Shepherd na to chiwawa ni turagagwo na dawa iho no tutikua o hindi iyo kindo thutha wa thiko igiri no icoka kuriyo ni heart attack. Ukuratuika dawa iyo ithiaga ria mwico ikarumukia ngoro ya ngui kamenyita yanyitwo guo ngui iyo aterugaga na iguru ya ringathi igakua. Riu ati dawa iyo ni irekirirwo andu athuri wo muthuri ciranjirire ati na wekirirwo we uraikaranga we ugacoka gutuika ati woragwo ni heart attack na tukuga dawa no itigare ukwenderio andu oro na yendagio guku kwendagio dawa na niguo kwenda mundu riu ni kwenda ya beru wa mie tondu heart attack ni kingihire muno ndio kana we muheci ni uhoro wa dawa iyo yerekirirwo kiria athuri riu ya kiria tondu kuratuika gacuingianga andu ni mararugira marakamenya ino yuragaga ngui dawa iyo koguo ni ngiuga andu magie na umundu umenye mundu ucio roraga ni mwana wa mundu gatetua wa kuria mugoiri ni gatetua nduati niraiguire uhoro ta ucio igwera andu magie na umundu no ngari muriega uhoro wanyu riu ni we bitagwo
Mase wa boy. Mase wa boy were. Tukoretwo ari nawe guku. Na Mase wa boy. Na Mase wa boy ri. Kuma itura ria Murang'a. Handu hetagwo Kage maiyago. Igego. Hetagwo Nyakahura. Nyakahura. Niwe wa boy ri. Ni twaririe nawe no kijira ciaria ku mamu itu. Mamu wanyu ndariho. Na mwaciaritwo muri au? Twaciaritwo turi atatu. Muri atatu. No ni riria ndaimire kuria kwa baba itu ri ndamukorire na kana kanini. Etagwo Grace Wanjiku thaa ici ni mutumia. Ni Grace Wanjiku ni kuria akoragwo? Akoragwo ku? No niko kari kanini. Ahikite ku gwitu. Niko kari kanini. Kari ka 87 gatigirwo na miaka 2. 87. Atigirwo na miaka 2. Grace wa boiri eguku aretha mundu ugwitwo wa mbere ni Jerry. Jerry u? Anastasia Jerry. Anastasia. Na hena uyu ungi witagwo Scholastica Mubi. Scholar Mubi. Na mwaciaritwo ni muthuri witagwo John Runge Kiore. John Runge Kiore. Runge Kiore. Na Kiore Runge no ri. Na Kiore no ri. Mena family nyingi muno thondu ni uhoro cio waku ni uhugitie muno. Mena family nyingi muno riu ginya riu ugakorwo ni urathi ugakarituha. Ta kure kundu gugwitwo Ngong'u na Githiria ni aingi muno. Rung'eno na he angĩ rĩu nao me haha plans tika nĩ plans kana bari ya Rung'e na no Rung'e ĩrĩa tũretha rĩ nĩ John Rung'e wa Kiore na kairĩtu getagwo Mubi wewe wa gũciarwo rĩ 73 we nĩ warĩ mũkũrũ haya na twĩna Anastasia Jerry na Mubi rĩu rĩ aya karũgano gaku atĩ wanjĩrire gwathire atĩa nĩguo mũranwo nao? Ithu twatigitwo ni mamu itu kwa baba itu 1984. Riu ni kindu thutha wa miaka 4 ri na mutumia akijira ndironire mamu wanyu handu ina no nyende gugutwara kuria ikaraga no wende ngimwa no nyende 1988 ukiumagara mutumia agithii akenyonia ngiumagara riu tugithu guikara na mamu itu toni na mwaka umwe kuria ndamukorire na kana kanini ka kairitu toni na mwaka umwe mamu itu agikua riu agithii guthiko kwao Murang'a riu tukiura no guo na riu ku Murang'a ukoragwo ni kwao wa cucu rio ciarite mamu wanyu koguo riu we ni we kaburi ka mamu wanyu haria kare riu andu aria utoyu horo wao ni Ajeri na Mubi Jerry no aguciarwo ri Jerry no aguciarwo 1980 Mubi 82 koguo ni atumia riu koguo no wende kumona alright riu ri mundu ugwitwo mwecimu ndukambe guthii ikaroro hau riu ri hena mbari yo ya ino keria ni ngwenda kwamba kwaraniria nao na we kwamba gucoka mwena uria tondu andu aya mbari ino ritwa riri waheire Kioreri ni family nene muno muno Ngai ni we tuteithia riu we kuria Murang'a kwanyu gwitagwo kwa mbari yao kwa mbari ya Kirugo alright riu kindu kiria gwika ri we ndukanoge ukwamba riu we amba mwambe riu ni mukwamba kumana na ungari na ni ngoro ndacoka ndeka atiriri ni ngukwerereria we gucoka uke ringi tukorwo twathathaura wega riri mbari ino ya Rung'e no ni tamari wajeri ni tamari Maathai Magwasi Maathai Magwasi alright no ngari ukunyumira na mutumia uyu no hindi we ngiugoka ri tini ngakirugamira maundu maku orake maka tukiambere mukiuma na mundu gwitwo mwecimu wa ngari sawa wirete guo alright na ndukagie na wasiwa omwe na aketagwo atia etagwo Pansi Waithera ni muiritu wakwa we wetagwo Pansi kana Fancy Pansi
riu mukuru ndiragite oke ni mukite nake hindi wengi nake ndiragite oke ndukamake no gahe kindu turakurehia gutueria andu aya aca we ndukirie muri githe tiguo we riu panse ikaraga guku Nairobi aikaraga Ruiru nikuo riu ukiraire ndu gukiona na ndukiriga riu gugiuka tene uguo undu wothe ni uri gitumire na mume na panse tugubangana sawa no mutikambe ambe gugithie mutanyuite cai niguenda munjeterere twarie na uhoro tumenye runge ino ni iriku we panse we ndukanoge ino ni tabarira ya jaja na tuthiete oro wega na Ngai witu akiri oro mwihokeku riu bari ya runge ni turagerania nayo na mundu uria uraire indo cia gitoero ni arahitirie muno tondu gitoero nduri na thayo ukagite ndewe guteithia kana ni mucere urekirirwo ni muhiki ukona gutuhenia na tuhenia guku aca ndathiite kacogo utuku riu mathaa maira riu kiroko-ini ri niguo ndirakorire marekire no mundu ungithii uke na njagiri no igubagia gwikira mucere nani hau ndikinyite hau haguthiana kana kiria na andu acio raiga kuu ndingienda kuu njerire Ngai angitagire muno nio ndathii to ndagora tu event twakwa twa migi njokaga gwakwa nyumba nie ngekomera riu kagatibi kau ni karandurire muno tondu niko ndagurite itari ndandikwo karari ka IG43 no ndiramenya ni ukuhe kamwe ndiramenya ndungia karia nako tene riu thaici ndirona mohoro he riri he gabica nyonire muthoni ikirite gakwa ndari zima na TV ire ya gikonyo ni ona ore na TV ya gikonyo ndiregete ni gukwira uhoro wayo bas hindi o zima twariaga kindu gigwitwo riri wina 10 wathia handu ha 10 muthoni ukaheo mboco kamunyore na ugaikirio tuboga ugacoka cabaci imwe yahanaga full scap gucekeha ukagura cabaci igiri ya 10 ugacoka ugekirwo munyore cai ugathii kurira nyumba riu ungigwa na wararira alright ndira kwaria na andu me haha muriega kwega muno horera yoro hau ni ndira kwamba kuheana mbia riu turi mundu umwe wa mwisho riu tutigia umwe wa 500,000 riu Paris Wambui alright aboido kwa thimu pole ni ndamioya aboiwe mwega ndi mwega biũ nĩ mũraria nau ndĩraigua thauti ĩyo ta ndĩ ndamĩigua handũ nĩ njũĩ wĩ redio-inĩ nĩ kũnia njũĩ nĩ ũramenya nĩ niĩ rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ndakũhũrĩra thimũ tondũ we nĩ ũgũthakĩte 8051 na nĩ wĩkĩrĩte o maita maingĩ we maita maingĩ rĩu we rĩ nĩwe wahinga ndurũ ya 350 tũthiĩ ya 500,000 rĩu we rĩ horera nĩkĩ ũrarũga mbere ya andũ na tũkĩaria nawe 150 nĩ yaingĩra thimũ-inĩ yaku ũrekĩrĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ coke wĩkĩrĩrwo ĩngĩ 50,000 nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ uge harĩa cigwĩkĩrwo congratulations wĩkũ Naikuru Raneti haya nĩ wagĩire mũndũ ndagĩire haya mwĩnake hau aca ndarĩ ho okay nĩ ũkũmwĩra he kĩũndũ kĩahanĩka kĩa mbia ndĩngũmwĩra no nginya ũrutaga wĩra ũrĩkũ njĩkaga atĩrĩrĩ kũrĩma ng'ombe dairy farming icio ũgũkĩrĩma wega mũno ũgũkĩongerera congratulations thengiũ mũno haya rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka we rĩu nĩ twahingĩrwo nĩ ũcio rĩu twatigia mũndũ ũmwe wa 500,000 Kenya shillings rĩu we ndĩrenda ũgerie mũnyaka waku wĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa 805151 atĩ kĩ 805151 alright mwesh nĩ wandwarĩra andũ acio arũng'ena hau ũhoro wanyu kwega mũno mwĩchonjo mũthuri wĩ mwega kwega mũno wĩtagwo Kenethi Rungu we ũkĩrĩ mũndũ wa bata mũno ngeithia kwega mũno ciana ici nĩ ũciũĩ mũno nĩ ciao cia John Rung'eke ore rĩu Rung'eke ore arĩ mũrata guo kana arĩ mũrata wakwa rĩrĩa twathire mwĩhoko
ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ anziri cia mwĩhoko. Kwagũragwo mbia cigana? Twagũraga 10,000. 10,000? Rĩu thaa ici kũrendio atĩa? Kuma 3,000,000. 10,000. Mũthoni nĩ ngwĩra ũgacaria handũ ũkaigĩrĩra kaburoti. Rĩu niĩ gũtingĩrwo ndingĩcaria ũkarĩ ona okorwo tiga 10 gatagarĩ ka mirioni ici ciothe we nawe. Ndũngĩkĩaga no ndũngĩkĩona cia 10,000. 10,000 aca? Ciringi 10,000 aca? Nĩ kuma mita gũthiĩ na igũrũ. Nĩ tũrĩũka twethe na mũheshimiwa Nũngari. Karibuni. Rĩu rĩ John athire kũ? John nĩ etirwo. Nĩ ahurũkire. Ciana ici nĩ cia John. Mũndũ gwĩtwo Jerry. Wĩ chonjo? No wĩ ũmĩtie? Mũmbi? Ũhoro waku? Nĩkĩ nyamũkĩra? Mũmbi nĩ ũranjigua? Ndakũigua. Rĩu rĩ niĩ ndagĩũka baba wanyu nĩ ahurũkire, poleni sana. Mamu wanyu etagwo atĩa? Kĩnjiga hakwa ndiamũĩ. Ndacokia kũmũmenya rĩu thutha. Mamu wanyu ndwamũĩ? No wĩ kũrĩa imĩte? Nĩ mũrĩ mwathiĩ? Aca nĩ ndĩramenyire ũrĩa imũraga. Okay, Jerry. We nĩ ũĩ kũrĩa mamu wanyu imĩte? Ndĩroria we nĩ ũĩ tondũ nĩ ũrĩ wathiĩ? Aca nĩho ngũkĩũragia to koguo mũtiũĩ. Rĩu rĩ mũtũrĩte mũrĩ erĩ. Kũu mwathire rĩ mwĩhoko? 1989. Mwaiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Mwarĩ anini na mũthea wanyu? Nĩ ahikanĩtie? Mũtumia athire kũ? Arĩ o kuo. Mũikaraga kũ mwĩhoko? Aca rĩu nĩ araikaraga na gũkũ Mitamboni. Mitambo-inĩ nĩ nakũ? Ikamba-inĩ. Ikamba-inĩ karĩ mũikamba? Agĩthiĩ mitambo-inĩ yao. Haya rĩu rĩ inyuĩ mwatigĩirwo mũciĩ? Rĩu amatigĩirwo mũciĩ kwa? Kũrĩa ithe wao agũrĩte kũu mwĩhoko. Ciendagio ploti cigana atĩa? 50 by 75. 50 by 75. Nĩ kuoya magĩikaraga. Alright. Rĩu rĩ nĩ mwarĩ na sister? Nĩ muoĩ? No mũririkane? Niĩ hakwa rĩ ndingĩmũririkana we. No nĩ ũĩ nĩ mwarĩ na sister? Arĩ mũnini kũmũkĩra kana mũkũrũ? Mũkũrũ kũngĩra niĩ. Ngai, okay. Na rĩu nĩ mwĩriragĩria gũkamuona? Biũ? We Mũmbi nĩ wĩriragĩria kuona your sister? Ndarikania nĩ wĩriragĩria kũmuona? Mũno kwanza. Tondũ nĩ njigua ndarĩ na sister mũnene. Rĩu nĩ mũgĩkũrire na rĩu nĩ ũru mũno andũ magĩikare mataganĩte. Ithuĩ ũcio rĩu no wĩra ũcio tũrakĩgeria gũkĩruta ndakena nĩ gũkĩmuona na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mwega. Ngai agũtũrie mĩaka mĩingĩ. No nĩ ndĩũka. Rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ mũthee? Tu biashara kidogo. Nĩwe kawendagia nyama? Aca ndiendagia nyama. Ndona gĩthithi kĩu nĩ kĩahenia mũno. Nĩ riri wa Ngai. Rĩu wĩkaga atĩa? Ndĩ kanyamu kanini ngakwendia serious. Nĩ ũronania nĩ handũ mũtoranagwo na gĩtoro nĩ wĩikaire wega. Wĩ wa gũciarwo rĩ? Tene 60 siku. Koguo no ro rĩu onani hĩndĩ ĩyo noguo ndagĩciaragwo. Alright. Ndamĩka mũiria mũndũ ũyũ agĩũkĩte rĩ ndũreke njĩre andũ aya kaũndũ. Wendenda ũhũre *675# kwa cheza sita *675# ndũrũ ĩrekwo hau. Uririkane rĩu we ũgũthakana na mbeca ithathatũ cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 na 6. Coke ũciĩkĩre ũrĩa ũkwenda. Ha mbeca ũgwĩkĩra gatagatĩ ka ngiri na ciringi 20. Kĩrĩa waigĩrĩra cihana ciothe ikũhũrwo maita ngiri 5,000. Hau nĩ hega. Alright. Gĩtoero nĩ agĩre mattress ĩmwe gwakwa. Ndakararera mini. Nĩ heo mattress nĩ Elena mwarĩ wa Gacomo. Sawa. Nĩ waiguĩrwo tha. Ha TV ndona mũndũ ũrĩa rutĩra. Haya, he mũirĩtu ũretwo Magi. Oiga atĩ no wakũhe toro thikũ 4. Ũrenda toro ona mũthoni nĩ arega. Alright.
Riu tutigitie mundu mwe wa ciringi 500 niwe tutigitie na riu we niwe ndenda wibange na wike na ihenya ndenda wikira igana riaku thiini wa paybill number neo 85151 ikira thiini wa 85151 igana riaku rikire 85151 grand draw o niwe wetereirwo uyu ciake either ciekirwo account thimu-ini igire kana account-ini. All right. Riu muthere ngwenda riu no ni ndingioka karibu ni ndioka na twendaga ageni muno mwihoko na ni mwagwitire wega mwihoko mukigia mwihoko ona kwina mwihoko gugicoka ukigia rami na he state ukita ikanyitana neno ukahawa sukari haha uguo tugaga niguo kanani ni kidaiba roho wakwa ukindithikiriria mwana ucio twina mweshimiwa no ngari riu ni tukire tukaga kuruta wira uyu na ngai witu akirero mwega riu twina mwari wa ithe witu wi haria mwari wa ithe witu riu ri wakameme kau uguo kairitu kau njirie ni kao ni gako kairitu gaka riu niko we wetagwo tujirie atia Ndetagwo Pansy Waithira. Pansy riu ri o ni mamu wanyu ni hari tata wanyu ungi uwi Ni hari umwe tu njui. Etagwo atia Etagwo Grace Wanjiku. Akoragwo ku Akoragwo Murang'a. Nyanyi no mwe nau na my mom. Nyanyi no mwe na mamu wanyu no riu we ucio niwe wari munini biu ni uko kari kanini etagwo Wanjiku. All right. Aya riu ri we unjiraga we wa guciarwo we wa 1970 1973 na riu ku wikaraga ni kwao kwa susu wanyu na no ku urereire twana twaku na tukaigana riu ri wethaga sister ciaku na ibaba wanyu wethaga u John Rong'ekiore baba wanyu okay na Jerry na Mubi matigire muranirwo miaka iriku twaranirwo 1988 riu no turagithii na mbere na gugietha andu acio no thiini wa studio na he mundu no uririkane cica ciaku asa tigiciririkana muthuri riu uguo niguo gukihana riu ri no ngari gwenda riu ri kuguo wethaga Jerry na Mubi na riu ri ungikamona wanjirie ni ugakena muno undu rita ndi macaritie miaka mingi ino ni ungiamirehe uguo agerireria kumona ekuhiririe agerireria kumona no wega batire uguo to ni ngwendethie kio njoyagira miario nyamu iyo. All right. Riu ri no nyende gukwira kaundu Pansy sauka mwena ucio kana no ngari ungiikara mwena ucio kana guguthia atia riu ri ngwira kaundu andu amaikarite haha ri kuma 1998 twina Jerry. I want to surprise you Jerry now wethaga Jerry now Jerry guoko iguru Mubi no tikihagi your sister acio ni sisters na merigaine miaka iyo na muthuri wi haha etagwo kana Thirongo kana wa Mwangi kuma kuria mwihoko no tukoretwo uteithio munene muno na Ngai witu ni mwega na kairitu kau muranyita kairitu kau ri ni ka sister yanyu kogo no kamwitire tata Mubi kanini Mubi gaka riu ri Jerry Ara Mubi ndi nake haha kama twire sister yaku ni twite sister yako nginya Jerry ndi nake no Jerry yekite na ikuru tukinota gukana Jerry niwe ucio ukunyitire Jerry we niwe mukuru kwe Mubi no uririkane your sister ya ndamwonia through you doiga tere ni wa muririkanaga asa riu ri ndera negera mwana wanyu ke mwana itu na nyita nyamu ino
riu ri rukoretwo rwi rwendo pansi no wona tata cianyu na tata Jerry na tata riu ri no nyende riu wewe mundu mugima mutumia riu uhoro wigie baba wanyu ni ukwirwo ni Jerry baba wanyu ni ahurukire mamu wanyu ni moyo uhoro wake ucio ni uhoro wama no mamu wanyu atana pasiri ni aciarite mwana ungi muiritu niwe witagwo Wanjiko nake no mundu mugima riu ni ndanahota guka no ni mugucoka mumenyane alright uguo niguo kuhana na don't mix reaction riu murarira mugithekaga na Ngai witu akiri oro mwega riu ciake ciaku sister ciaku ingi ntaru warongeni akihikanite Niguo niguo gukihana ndu ringi muhoera wendo wa Ngai amunyitithanie na wendo mwendane tondu thina ri kindu gia bata muno ri ni wendo tondu indo ni ithukumagwo ithe tiguo Ngai ti mwega ni mwega nitoke mundu waronge uhoro waku githe ndiakirikia na ndaiga ni wega Ngai tu akiri mwega ikara na sister ciaku hau ni uguthi aciange me hau nja alright riu ni ndio ndo ta kuria maregu tutingire ithu turiaga irio tora ithuĩ kurikiriria na tuge Ngai tu amurathime na amwike wega ithuĩ rugano rwa family ya Runge ni twarurikiriria oro wega na andu aria mekuria ni hari barigi ya Runge mekuria Rungai ni uhoro wao muri andu angi kuria Rungai na Ngong exactly ni njui ni maramwirorera ni maigua acio ni tugucoka tukionana thutha-ini riu mume ni tondu wa mathaa ino ni tabarira ya njanjo ndera gutigira Wangui ni wita Wangui wa Ndirango ni baba wanyu kana ni muthuri ni baba wanyu koguo Wangui wa Ndirango ndari na mundu koguo ni kairitu gaitu na gaka tugakendia goro no ndera gutiga moko-ini ma Wangui wa Ndirango agithoma mohoro no nguririkani ati draw irekwo in the next 1 minute wewe ifage na paybill number niyo 805151 we niwe ukuhurirwo thimu oro riu mahesh muthigari uria wa kamiti kihoro ngatho aria monire twana tu asante sana magituraria Ngai amarathime Mr. Kihoro thank you riu ni tuthome mohoro tondu ni thaa 3